Umuthi thiini wa gicunji gitu kia aini turamurika Wangari wa Kambera. Florence Wangari Maina na uria wikaine ta Wangari wa Kambera ni mutumia ukoretwo akirehe riri nyumba-ini cia mugithi kugerera ciiko guthungutha na mugambe wake muthaka muno. Wangari wa Kambera aciarirwo itũra-inĩ ria Marmanet County ni Laikipia na akoretwo thiini wa wini kwa ihinda ria miaka 40. Gukura gwake ni endete nyimbo na guthungutha no undu wa kumakania aciari ake matiendete kiria endete, ukiririkana ari kairitu kanini hindi iyo undu ria wacungiriire we kura kwao agitiga aciari ake. Kio na wendi wake wa gukorwo ari muini munene thiini wa nyimbo cia mugithi ni gwatumire arute mawira matiganite kuria acemanirie na wahome wa maingi na mutigaire Sam Kinuthia aria mari gitugi kinene thiini wa wini wake. Agukorwo ari muini ni ahotire guthii bururi-ini wa Amerika kuina kuria njata yake yarirukire na njira nene bururi-ini ucio na kuona atigite cukuru ari kirathi gia gatatu ni ahotire kuingira thukuru bururi-ini wa Amerika na kuria agire degree yake. Wangari wa Kambera ambiririe ari ta mukurino kuria atungaga nyimbo cia kugoca Mwathani no mwaka wa 1980 ni recorded album yake ya mbere iria ari na nyimbo 12 na ciothe ciari hit song. Wangari ni muciari wa ciana 4 kuria ahotete kurecord album 40 na singles citiganite na kumana na uguo agakorwo ari mentor kuri aini aria angĩ ta Joyce wa mama na mwana wake Wanjiku wa Kambera. Kuringana na arumiriri ake maugite wa Kambera keina atigaga andu magegete ni mwihuririo wake naho aritu wa Kambera ahirwo ni mutigaire Queen Jane athutha wake kuina rwimbo rwari na Kambera thiini wa ruo. Undu wa kugegania ni ati Wangari wa Kambera ni arita tu guoko-ini gwake kuria akoragwo andikite I love James uria ni mwanake wake na undu wa gikeno ahikirio ni muthuri wetagwo James Chege uria macemanirie Facebook. Imwe cia nyimbo iria Wangari wa Kambera ainite ni ta Maitu Beth, Matatu cia Gwitu, Aciari, No Guka na Ni Ukurera Shifter. Kuma guku gwa Kururia TV tugathii na mbere tugikenagirira Wangari wa Kambera na nyimbo ciake iria ithii kana mbere igiturathimaga. No in the meantime tukariganirwo go subscribe, gushare na comment ni undu wa any update igukorwo ikiumiria guku ni gwa Kururia TV.